Rĩu mũthenya wa iyo twĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa maĩ mahiũ tũkĩhe andũ aitũ irio tondũ wa mũihũro wa maĩ nĩ ndanotire nĩ mũkenu tondũ arĩ mũkenu ngĩra Martin wa Janet rĩu ndiũmũhe ũhoro nake Martin akĩgũthũka arehe CS witũ Moses Kuria njamba itũ ya rũrĩrĩ akĩmũhe ũhoro. Amen. Nake mũnene tondũ arĩ mũkenu ũhoro ũcio ũkĩingĩra. Na rĩrĩa tuma handũ nake andirikania nĩ harĩ ũhoro ndahetwo ndĩ mũkenu nĩ mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet. Igongona rĩu rĩrĩ oho ndamwĩra ĩyo na nĩkuo ndĩrenda tũthiĩ thaa ici mana na kĩhoto njamba ya rũrĩrĩ yoka igongona-inĩ rĩrĩ. Amen. Ũrĩ na njamba ya rũrĩrĩ rũrĩrĩ. One tũrĩ akenu Mheshimiwa Moses Kuria mũno mũno aini aya na tiere megũkũ mũndũ wothe wĩinaga rũgama ketha wĩtĩkie nĩ mokĩte mũndũ wothe wĩinaga mũini wothe wĩ gũkũ rũgama andũ aya nĩ makwendete mũno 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 hamwe na kinya tungatĩri rũgamai tondũ tũgĩtwaranaga hamwe njamba ya rũrĩrĩ andũ aya nĩ makwendete mũno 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 kana tiguo andũ aya nĩ makwendete mũno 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 na nĩkĩo makũhoyagĩra na andũ angĩ na magongona mao maugaga njamba ya rũrĩrĩ ũrĩa we wauga nĩguo ithuĩ twĩkaga na mũgambo ũrĩa ũgaikia hau nĩho tũrĩ kana tiguo andũ aitũ hau nĩho tũrĩ tondũ nĩ tũkwendete tondũ ti magongona ma rũcinĩ ti mohiki maitũ ti raũnjini citũ ũkĩrora thaa yaku nĩ thaa cigana mũtongoria ũyũ witũ oka na mbura ĩyo gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra mũini ũgwĩtwo Martin wa Janet. Okwĩna mbura ona kũhana atĩa wanga wate toro waku wetĩkĩra gũka ithuĩ tũtigakũrekia mũthenya ũmwe ũgakaya na tũtigakũrekia. Nĩ tũroraga ona ithuĩ nĩ tũroraga ti mbia mũno ti mbia mũno nĩ tũroraga kana tiguo andũ aitũ nĩ tũroraga ti mbia mũno itũmaga tondũ tene nĩguo twĩhokaga mbia rĩu tũtihokaga mbia nĩ tũroraga ũrata tondũ ũrata nĩ ũrĩ thogora nĩguo andũ aitũ njamba ĩno nĩ tũnyitĩrĩire mũtigĩũkĩre na magũrũ manyu inyuothe tũnyite ũgeni njamba ya rũrĩrĩ ndungata twendete mũno our CS witũ Mheshimiwa Moses Kuria. Wapi makofi ya Moses Kuria tafadhali? Weka makofi ya Moses Kuria. Wala karohiro ugo aidio kaiha makofi ya Mheshimiwa Waziri Moses Kuria. Wega muno Garuya. Asante sana. My brother Martin
na andũ aitũ othe mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ngeithia ũguo. Asante sana. Njuge ndoka haha thaa ici ona mathaa mahana ũguo kũnyitĩrĩra my brother Martin akĩrugũria kĩheo gĩake. Na Martin nĩ ngũmũririkanagia ĩno nĩyo launching yakwa ya kerĩ yake niĩ gũthiĩ, tondũ akĩrugũria rwĩmbo rwetagwo haleluya haleluya kũrĩa Kĩmorori. Ndarĩ kuo na mĩaka ĩtandatũ mĩthiru katugo Martin at 6 years ago, koguo he karũgendo tũthiĩte. No nĩyo launching yaku ya mbere gũka na ngari, tondũ ũyũ ũngĩ ndokete na ndege no rina. Na Martin nĩ mũrata wakwa wa biũ wa ngoro-inĩ, na tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra. Na yanjĩrire ĩno launching ndaiga ona tũmana igongona rĩngĩ na ngarũia handũ hangĩ ĩga no nginya njũke na tũmũnyitĩrĩre. Nakenda kuona nginya akũrinũ ingĩ mũno, igongona rĩgũcia nĩ 50-50. Andũ nĩ 50% na akũrinũ nĩ 50%. Maratwarana ũguo andũ na akũrinũ hapa kwa hapa. Na ndakena mũno kinya rĩrĩa matũhunjĩria wega mũno Ngaruia ndaigua akiuga nĩ mheshimiwa, tianga mheshimiwa wĩna kĩbeti, mheshimiwa hana no he andũ watiga ngũra auge na mheshimiwa wanagwa kũica no gũkĩriganĩrwo tira ũru. No twahunjirie ciugo njega mũno. Nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe tu. Kaũndũ kau nĩ kanyingĩra mũno. Kaũndũ kau kanyaga na mbarathi. Rĩu o mũndũ arĩa cia mwena wa gwake. Rĩu ndaigua ũhoro ũcio wa nyaga na mbarathi, ndarora bũrũri ũrĩa ũhana. Na mũno gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Rĩkia maitho ũguo nĩ ndĩrona ta nyaga tarĩ cio nyingĩ. No kwero cirathiĩ cikahĩtũka ciramenya arĩa cikũrũgamagĩra cigathiĩ cigĩte biũ. Na no nginya andũ a Ngai tũteithanie twambe tũthambie gĩko kĩa nyaga iria ciĩ gũkũ gwitũ. Tikana mũgwĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Ndĩrarora mĩhuhani ũrĩa ĩ gũkũ aka nĩ ya atongoria, tondũ ndonire kũndũ na gũkũ Mũrang'a nĩ andũ marakuĩtwo mararĩ na mũtino wa kĩrĩa agũkuo nĩ maĩ. Rĩrĩa twarĩ nawe kũrĩa Beni Gĩthae na Regina twĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ kũrĩa Mũrang'a maracindanaga no gũkinya na ndege. Can you imagine? Andũ nĩ gũkua marakua, andũ nĩ gũthiĩ mathiĩte, no atĩ ndege ĩmwe ĩkĩgũa ĩyo ĩngĩ nĩ kũmbũka ĩrombũka. Ũcio nĩ ũrĩmũ wa thaa cigana? Icio ti nyaga? No ciwe? Ũrĩmũ ũrĩa wĩ gũkũ kĩrĩa mwĩre andũ aitũ nĩ wa nyaga square, to nyaga ciĩcika. Kwĩna ũrĩmũ mũingĩ mũno wa andũ wamarora ũgatarĩ andũ agima kĩrũgamo, ũgatarĩ andũ agima. Kwĩna andũ makuĩte kũrĩa tũrarĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ na kũndũ kũingĩ mũno kwĩna thĩna. Ona ta rũciũ nginya gũkũ tũrĩ kwĩna andũ me mathukuru-inĩ ngatinda ngĩhe rũciũ. No kona atĩ andũ agima marathiĩ kũrũĩra handũ hamwe, no ũkũgwa na ndege na no ũkũmbũka. Icio ti nyaga? Icio ti nyaga? Na niĩ Ngai ndĩmũhe tondũ yakua Meri nĩ ũrimũ ũcio nĩ ũnogete. Ũrimũ ũcio watongoria Mount Kenya nĩ ũnogetie. Na naigua niĩ tũtiramera Martin ndinoka ũmũthĩ tiga tũmenyane kana tũrĩ mũteti. Twarĩ nake mĩaka ĩtandatũ mĩthiru tũgĩka kaũndũ ta gaka. No andũ angĩ ndĩrenda kũmeta rĩrĩ mwaki wa mabebe. Rĩrĩa mwaki wa mabebe ũrĩrĩmbũkaga ũguo atĩ ona ũgĩkoragwo wethe ikara
no wakora ikara ya mwaku wa mabebe uthiaga ugathira ona ngirwo hau haima na mwaki na niguo kururibukite ndungitikia riu andu amwe turareherwo guku matiri na history matiramenya kuria tumite matiramenya kuria turutite ruriri rwitu ati wira wao ni kwionania uria mena mbeca uria mena ndege iria ingi cikagwa iria ingi niguo ciromboka ucio ti wana ucio ti Onyaga andu aitu tugayanie mawira maya aria makuhoya aria marathimitwo kuhoya Maina wa OTC nacio muti mwene amwe mathi makarathe edugo aria angi mathi mageke makahoya niguo no ni kuri ngoma ya mahoya na ngoma yake ni aruthaji mundigire ucio ni gutuo tugira tuikate Nyaga ici niguo because enough is enough. I don't know kwionania marenda kwionania niguo thina uriria andu aitu ikuo niguo cie nyingi maira maingi ona matutirahota gukinyaniria no hindi ria andu mena magikigieko na matuko ya ngoro-ini ciao andu maroka meyambite ni kwionania na ni ndikuraga kwaria uhoro ucio tiga ni uhoro wa Nyaga twahunjirie ni uhoro ucio ndikuraga kwaria na ndigukaga kwaria uhoro ucio no tondu ni ndahutio handu ndaigua tondu ucio ndugukingiaga na ngarugia na Beni twerugama handu na Regina ndamuhe uhoro twakinya haha ri ndarigwo kai muhunjia ucio akumenyaga uria tukwaragia uhoro wa Nyaga tondu wathii kwaria uhoro wa Nyaga na nie ngirikia egwera kuga nema tondu ndugamaga na inyui na ndi ndamuria undu no riu ndakumuria undu ona inyui murugame nani tuingate Nyaga niguo tondu inyui mukorio kiuria mwena mugambo andu aya kana mutiri na mugambo na mahoya manyu ni makinyaga utanamba kuhoera kuria tugathie ri tambai mutuhoere guku thi niguo okorwo iguru tugakora iria na ukiri uroko ticiothe tukunengerwo guku ri twabe tuneo deposit niguo ito bagire guku ri nigetha tugire na mwihoko ati na kuu tugathie ri iria na ukiri twega atia nitugagukora nyama niguo no murore ba no ugithii na bypass ri ukore handu hare kana keno ukore handu hareka atiri handu haracinwo nyama ri murore ba kwa yake ya gucambithia niguo tobe tuhoya njuno hathi mutigathiro turore kuria iguru guku thi kwina thina muingi ukirite kuria iguru ona kore maundu maria maingi majore tugakuria iguru reke maundu maria maingi tweka atia twabe tucambithio ni tondu mwena responsibility mwena wira akuruta na inyui ithuĩ nĩ tũramunyitagĩrĩra maũndũ ma gũthiĩ kũrĩa no rĩu ndĩrenda tũthondeke kĩndũ gĩtagwo thirikari ya mseto kana coalition government ĩrĩa yarĩ ya nusu mkate tũgayane nuthu nuthu maũndũ ma gũkũ thĩ na ma kũrĩa igũrũ makorwo mena coalition government naguo tũnyitane na ithuĩ mũgĩkũmithia kũrĩa tũgathiĩ ona ithuĩ mwambe mũtũteithie angĩkorwo tũmũnyitagĩrĩra wa igũrũ rĩ ona ithuĩ wa gũkũ thĩ Ngai mũtũthererie nĩgetha tũtũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe naguo na Martin wapi mwire mtu mwingine wapi Kimani Martin tondu ndigukire no ona ndimucerere ndoga ngikuonaga ona ndingari-ini na nĩ warĩra mũno Martin warĩra ta rũa marĩ itũra rĩa Nineve Jama leo kuingia karua. Ora eko cia no Nyaga cigutura kando kumya ũguo. Ũguo. Asante sana. Wife
Tagada. Ni kanyamũ karĩa twakĩrera. From His Excellency Mheshimiwa wetu Moses Kuria, this is 100,000 and another 100,000, and I'm keeping it. God bless you. Ũkĩmũnengerage 3,000 mũthenya. Kũiga ti ũũru no ũndũ wake reke mũthenya akĩhũte ũrĩ indo mũhuko. Kaitwa mũrathima na mwĩkega asante sana.